Ngatho, ngatho muno makiria na uranyamukira ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Indi kana AIPCA mwena wa Kangarĩ. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, na nĩkuo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president, Rigathi Gachagua, agĩcerete, ageneire kanitha ũyũ na akiumĩtwo thutha nĩ atongoria ngũrani, kwanjia o mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro, Senator Joe Nyutu, Senator Methu wa kuma kũrĩa Nyandarua, ambunge ta ambunge Gakuya o hamwe na mũmbunge Major Donk gatagatĩ ka atongoria angĩ. No ona igongona rĩrĩ rĩgĩthiaga na mbere, ngwenda kũnyitanĩra na amwe a atongoria gũkũ Kĩgumo o hamwe na mũingĩ. Kuhĩrĩria, nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na hihi tũtanye kĩ kuma thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa nĩ Macaria wa Mĩrara. Niĩ nĩ niĩ representagĩra andũ a Kangarĩ thĩinĩ wa kũrĩa County Assembly. No ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno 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 nĩ ũndũ wa gũcererwo nĩ People's Deputy President mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna gĩkeno mũno tondũ ithuĩ nĩ tũbuataga katiba mũno na nĩ tũĩ katiba ũrĩa yugĩte ũhoro wa Deputy President. Ũguo ithuĩ tũrenda kuga kĩrĩma gĩothe nĩ kĩnyitanĩte na kĩnyitanĩte gĩkĩrongoreria katiba itũ ndĩgatuĩke raped, atĩ gũtigagĩkoragwo kwĩna maũndũ marĩa mũndũ athurwo arĩendaga gwĩkĩra gwĩka akamagarũra gũkĩra ũndũ ũrĩa andũ mendete. Ũguo ithuĩ na gĩtĩo kĩnene ithuĩ tũroiga twĩ thutha wa Deputy President witũ. Tũramwĩta People's Deputy President, mũndũ ũrĩa twaheire kura na agĩthurwo nĩ kĩrĩma gĩothe na Kenya yothe, na tũgakiuga nĩ wega mũno kũgitĩra katiba itũ. Thengiũ mũno. Njĩtĩkĩria nyitanĩre ningĩ na OMC ũngĩ. Nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na kũrĩa ũrũgamĩrĩire na tũtanye kĩ igongona-inĩ rĩrĩ. Njĩtagwo MCA Karo, ndũgamĩrĩire wondi ĩtagwo Kĩgumo thĩinĩ wa gũkũ Kĩgumo constituency. Wondi ĩno nĩ neighbor yakwa, na rĩrĩa njiguire kana ndĩretirwo nĩ mheshimiwa witũ Mũnyoro atĩ Rigiji nĩ aroka, ndĩraigua ndakena mũno na ndĩraiga gũtiga mara mothe ndĩreka njũke kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ, nĩ tondũ nĩ ndĩrakena ngĩona ndũngĩmenwo wĩmene. Mwana ũyũ nĩ witũ na no nginya tũmũnyitĩrĩre, na nĩ ngenete ona nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩrĩma tũnyitanĩte na ũrĩa tũrũgamĩte na mũsimamo ũmwe wa kũrũgama na mũndũ witũ. Na ũrĩa ingĩũrio na atongoria arĩa angĩ marathiĩ makĩhũraga andũ ao, ndwĩgiĩ kũhũra mwana waku. Nyitanai nĩgetha onokorwo nĩ gũteithio mũnyitagĩrĩrwo, mũteithagĩrĩrio ũrĩa mũnyitanĩte, no ti rĩrĩa kũgayũkanĩtwo. Tũngĩenda ngwatanĩro ĩyo ĩthiĩ na mbere. Thengiũ, thengiũ. Njĩtĩkĩria ningĩ ndĩkĩrĩrie na mũingĩ. Kuhĩrĩria, nĩ ũgũtwĩra marĩtwa maku na wĩrĩgĩrĩire kĩ kuma icera rĩrĩ rĩa mũnini wa president wa nahau kabere. Hamwe tũnjĩtagwo Kamau wa Kagori, MCA wa Rwathia. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Deputy President wa hau kabere ngatho, no niĩ hakwa ndĩramwĩtaga Deputy President tondũ niĩ nĩwe ndaikĩirie kura ngĩmathura mena President William Ruto. No njuge ũmũthĩ tũrĩ kaunti ya Murang'a tũrĩ akenu mũno nĩ gũcererwo nĩ mũnini wa president, tondũ mũthuri ũcio nĩ witũ wa kĩrĩma, nĩ mwana witũ, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrwo tumene, na gũtirĩ ũru niĩ anjĩkĩte. So no nginya tũmũnyitĩrĩre na tũmũ-support ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ mwana wa kĩrĩma na nĩguo kũbatiĩ o mũndũ anyitĩrĩre mũndũ wao. Thikĩrĩrie na madam wĩ haha. Kuhĩrĩria, wĩ ta mũingĩ wa mũkenya wa mwena ũyũ, ũratanya kĩ kuma rĩngĩ igongona-inĩ rĩrĩ? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Ndukũ, ndĩ mũikari wa gũkũ Kangarĩ Kĩgumo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngenete mũno kũmenya Rigathi e gũkũ, na nĩ njũkire ndauga ndigũthiĩ kũrĩa thomaga kanitha wa Katholeki, ndauga gũthoma gũkũ ũmũthĩ tondũ niĩ ndathiĩ harĩa ballot-inĩ ndonire Rigiji na ngĩona president witũ Ruto. Njokerie Rigathi ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ona kũmenwo na akaga kwĩmena na akarũgama ta mũthuri. Ithuĩ tũkauga ta twĩ mũingĩ wa gũkũ Kangarĩ twĩ thutha wa Rigiji, tondũ kuma MCA witũ kwambata nginya senator me thutha wa Rigiji. Andũ aya twathurire tũrona matitebebete, marũgamĩte wega, tũkauga ithuĩ Rigiji athiĩ na mbere na kwĩyũmia na tũrendi kũmũ support. Thengiũ, thengiũ, nĩ ngatho. Na nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere na tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro TV marĩa mothe magũkorwo makiumĩra. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ, ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa Indi wa Kangarĩ, gũkũ nĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.